Inegene rĩrĩa rĩambĩtio rĩngĩ kwĩyumĩria mĩhaka-inĩ rĩigĩrĩirwo ciande-inĩ cia maabithaa a borithi na matereba a marori thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Tanzania arĩa mambĩtie gũkunganĩria wara wa wagĩrĩru wa maratathi ma kũmetĩkĩria mehĩtũke thutha wa gũthimwo mũrimũ wa COVID-19. Let me make it clear that all drivers take a COVID-19 test at least 48 hours before embarking on their journey and acquire a COVID-19 free certificate. Certificate cia Google cia kuonania atĩ ndereba ti mũrwaru ciambĩtie gwĩkĩrĩrwo nganja gũkĩrĩkana gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩratũma matereba mahũndũrwo gũthimwo o rĩngĩ, ũndũ ũrĩa wonekanĩte kũrakaria bũrũri wa Tanzania. Komishona wa gĩcigo kĩa Logindo bũrũri-inĩ wa Tanzania akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa gĩthĩna kĩrĩa kĩyumĩrĩtie mũhaka-inĩ wa Namanga. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Maobithaa akĩendekithia ũthuthuria baranginyo gwĩkĩrwo maabithaa a borithi mĩgĩko-inĩ. Kuendelea mbele ni lazima tuanze kuuliza kama mtu alipita saa fulani na tunajua ni askari gani walikuwa barabarani saa hiyo. Ona thutha wa thirikari ya Kenya kwanĩrĩra kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga, ngucanio njerũ nĩ cianjĩtie kwĩyumĩria. Maagenti arĩa mekĩraga kĩrorero rĩrĩa ikuaga mĩrigo kũhatũka mĩhaka-inĩ rĩu makiuga wĩra wao nĩ ũhotomete thutha wa rori kuma Kenya kũgĩa na ũritũ wa kũingĩra Tanzania. Indo citũ nĩ irogamĩte gũkũ, indo nĩ gũthũkĩra irathũkĩra thĩinĩ wa yandi, nyanya, itũngũrũ. Koguo nĩ tũrenda haki itu na nĩ tũrenda tũthikĩrĩrio. Nditimũrano ici ireyumĩria kũrũmĩrĩra kwĩrĩkana atĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ maraga wĩhokeku na certificate cia ithimi cia matereba cia COVID-19 kuma Tanzania na gũtũma matereba gũthimwo kerĩ maingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ukija lazima utoe certificate, na ukiwa huna certificate huwezi kuingia Kenya, kama vile tu Mkenya haiwezi kuingia Uganda ama aingie Tanzania bila certificate. Mĩhang'o ya kĩwonjoria mwaka-inĩ ũyũ nĩ ĩrũgamĩte. Maagenti makiuga ĩrũgamĩte amu ngari itiretĩkĩrio kũingĩra Tanzania na cia Tanzania ihetwo mũkana wa kũingĩra Kenya kumana na kwagĩrwo wĩhokeku wa ithimi ciao. Kũrũmĩrĩra njikaikanio ici, maagenti ya marauga thĩna ũyũ ũrĩthira o rĩrĩa atongoria a mabũrũri maya merĩ marĩgĩa na ceceni ya hamwe ya gũthima matereba a rori cia mĩrigo. Hili jambo lifuatiliwe hadi kwa wizara ya afya na ili tujue mwelekeo tutakachofuata baada ya hii. Tuko tayari, kama jambo hili halitaendelea basi tufunge mpaka kabisa. DV wa Logindo aruga nĩ kĩega kuona matereba a Tanzania marerwo mahakane nĩguo kũhũrĩrwo mũhũri wa kũmetĩkĩria Kenya, gĩko kĩrĩa kĩngĩthatia bara ya COVID-19 na kĩrĩa gĩũkĩrĩirwo nĩ Minista Maobithaa. Ndogo ya Kenya na Tanzania nĩ ya bata harĩ mabũrũri maya merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.